G-spot ri we ni umiui. Tabire kandi uri. Ni G-spot. Okay, etagwo G. G ni Grafenberg. Grafenberg spot. Etagwo Karika bag. Etagwo Grafenberg spot. Ni thiururukite ndakurie kwa ikarite o. Na ni itiaga. Akiriti-ini kanene. Akiriti-ini kehithite na ku thiini na gathiururukite ugaoka nginya guku pelvic area. Na tukiuga kau kena concentration ya nerves nyingi muno. Gathuru mundu ga clitoris yo he kindu Ngai ekirire kanab kanini uguo kana bre kanyamoro kanini kanini kaigana minji gugikagithomo gatuika kaigana minji so karia riu he gathuru mundu na he gathuru mundu haria kangihutio wega uria kwagirire gakware kangihutio uria kwagirire nginya ndaigua ta ingĩingĩra ũguo nguonie ke handũ haha actually handũ ngĩingĩria mũtwe gĩkĩ kĩhuti nĩ kĩega nĩ handũ gũgakorwo kehithĩte ũguo nĩgetha gakorwo haho kũu gakoragwo no mũhaka gatirĩ clitoris no mĩhutie nja G-spot ri ikoragwo vagina-ini na thĩinĩ na hau thĩinĩ haha mĩromo ĩno waingĩra vagina hena mwena ũyũ na mwena ũyũ na haha igũrũ niho G-spot ikoragwo kaje no ratari ũguo koguo ti ũguo koguo wenda kuga kũgonjoka gwake gũtingĩtĩria gĩathĩ wĩ mwana mũgĩ niĩ ndĩ batirio rĩu ndũrabatara ũguo andũ arĩa magunĩkaga mũno rĩ nĩ arĩa mena kĩga kĩhana ũũ kĩregonya hanini kĩga kĩu nĩ kĩũĩ gũcaria G-spot kĩo kĩenyewe kĩngĩtwarithio wega kana nĩ kĩirĩtu mendete marigũ rĩu wathi kwa irĩtu amwe makũhe irigũ karega hota kũrĩa Muthuri nerves cia how ĩrĩ nerves see very high so wona ya stimulate uria kwagirire ri itumaga mutumia agie na no ikanitwe kire nginya show ya orgasm he difference ya orgasm na female ejaculation okay ndathigi gutwarithagia wega tondu hena mutumia uratwandikire message atiriri ati he andu ahutagio ni muthuri wake akaigua guthuguma yes ni weyo tambo tutarika ni weyo ni weyo nduri na control ona waigua no wigue guthuguma ungihingira mutumia angihingira mati riu hendo ndangihota kugia na ejaculation iyo no wona wa release no ko ni mundu wendete na ni mundu relaxete na ni wihariire ni mutumia waigua guthuguma gwitigira uge ni ingithuguma riri na kwi angi nao eitikaga mate kumenya makuga ni ndirathugumire riri no ti guthuguma urathuguma na ndikoragwo me mathugumo wenda kuga atiriri matikoragwo maumite mutumia waigua guthuguma thuguma ndugaikio nginya ingĩria nĩ ũkũigua ndũngĩkamenya nĩ ta haha ngai so no maka ũikare ũgĩ ndikanya mĩci practical tũrĩka ũnjĩre nĩ hau ndugaikio nĩ ũkaigua ingĩria nĩ ũkũigua ndũngĩkamenya nĩ ta haha ngai so no maka ũikare ũgĩ ndikanya mĩci practical tũrĩka ũnjĩre nĩ hau haya kwa mbere waiga nĩ kĩara gĩkorwo gĩgĩtheru na mũndũ akorwo atinĩtie kĩrĩa twara icio nyihanyihie na ti ciara ciothe cikagio na kũ thĩ tugatie AI andũ makĩthiĩ gwĩkĩra tarĩ ng'ombe marekĩra AI ndona veterinary wĩ mwaganu abio stimulate ukorwo ni atuika excited nigetha ona ndukamumize guoko ukiingira vagina-ini iyo then wona wakinya kuria ri tiga guthio ukugwika yes ugwika a movement uguo so it needs patience na mukiaranagiria na mundu waku akorwo ni muhaka no muhaka ukimisa no kwina andu maraigua tukiaria waganu muingi piu matira understand kuikia ciara niki angikorwo ni mwitikaniritie na partner waku niwe ninyu mugucaria G-spot riu ri kwina angi makiri munyaka na ni gacunje kanini muno aria mena kiga kia mundurume kingihota gucaria G-spot iyo ite atari na ciara kiga kiu kihana ti uria kiga kiha okay uria kiga kihana ni kumataga no nake uria aracocera mwithikirire
Nĩ ndiratheka.